Hi guys, Kate Jijo official here. Thank you so much family for being here with us. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mwe part of this great family ya Kate Jijo official. Mũkoretwo mũgĩ-subscribe, mũka-like, mũga-share. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa kũhe support ĩyo. Na mũgakorwo mũrĩ andũ a kĩrathimo na abata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na oho ngakũririkania our upcoming dinner ĩrĩa twĩkaga ya restoration of the hurting hearts. Area able mothers to make after every 3 months. Nego kayokite mark your diary igakorwo ya August. Muthenya uria ngumuhe na venue. In our next video nigumwira venue, nigumwira venue na nigumwira muthenya ni uriku na nigumwira dress code. Kwoguo muikare o hau unyitiriire o hau nigetha tutwarane o wega nigetha maundu macio mothe nimekwagirira, but mark your date in August, early August, nigetha tugathie tukorwo twi hamwe twaranirie tutheke hamwe turianire maundu maingi muno maria twikaga magutuma ngoro citu cigue we are still there ona ithuĩ. Kwoguo mwiharirie ni tondu we are coming in August, na ndĩretĩkia atĩ nĩ ũndũ wa maundu mamwe matigarĩte manini tu because of logistics nĩ ngũkorwo ngĩmũrehera mũthenya ũcio na ndĩmwĩre marĩhi tũkũrĩha atĩa na tũkũrĩha kũ. Arĩa me thĩinĩ wa empowerment group tuthiĩte wega mũno nĩ tuthiĩte o wega. No ngĩenda gũkorwo wĩ thĩinĩ wa empowerment group itũ ya restoration of the hurting hearts ya able mothers, no ujaririe thimu-inĩ yo nĩ tũrabatara andũ maigana ũna tũcoke tũhinge group. We have a CBO na nĩ tũretĩkia atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira our widows na single mothers lives will not be the same again. There will be transformation tondũ nĩ twĩkĩrĩte mikakati ĩyo yothe nĩ ũndũ wa gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Kwoguo I want to welcome you na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa video ĩno tuoka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarwo na kũmenya maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre na nigetha muturiri uyu ukorwo wi mwega. We wona video ino rita ria mbere tikira gu subscribe, tikira gu share, gu comment na witikire gukorwo wi uteithio hari ithui. Na umuthi ni ndacoka na one of our great counselors tukoretwo twi nake guku matuko marari hau kavere, tugakorwo tukiariria ciana citu, tugakorwo tukiariria ihiko, tukamenya mathina maria mokaga, tukaũria atiriri marakara maria mokaga thiini wa ihiko, marakara ma ciana, where did it start? Na nĩ tukoretwo tugiteithika muno na umuthi nĩ twacoka ringi. We have our counselor today, Bwana Meshach Samson. He's the founder of Meshach Samson Foundation. Ni counselor by profession. No cio nĩguo wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta na nĩaruta wĩra mwega. He has been taking people all the way, especially makoretwo mena COVID, mĩtũrĩre yao ĩkaritũha, arĩa manakorwo marĩ na depression na tukona maũndũ mao makĩagĩra. Na kwoguo mũthenya ũmũthĩ nĩ tuoka na nĩgetha twarĩrĩrie topic haha hiũ mũno, tuteciragia no ikorwo ina weight, no nĩ topic ina weight mũno. Meshach, how are you, man? I'm good. Long time. Yeah, it's been a minute. Hey, kupotea kabisa. Tuko tu. But you're doing good. Yeah. Congratulations first. Nidirona you're doing an amazing job. Asante. Ngoretwo ngikurumirira and I realize you even have a YouTube channel. Yeah. Wow, thank you so much. Congratulations. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe ndwari na channel ĩyo. Na you're doing an amazing job. Ya kwarĩria andũ maundu maria mangikorwo magiturehera thina thiini wa meciria maitu. How you can control yourself, anxiety and all that. Ni ukoretwo ukiruta wira mwega. Na o mundu e field ĩrĩa akoragwo thiini wayo. Ni kuri me field ni cia tha. Riu ni tani ni tha ni njiguanagira tha riu ngaigua tu gwenda kwariria andu aya mateithia andu aria tukoragwo twi nao mena mathina. And so far God has been faithful. Na ni tumuonete agituika maundu mega. Na ni ndakena ni gugwita ugetikira guka even after a long time. Lazima. Na hihi ni kuri andu wokire mata, in fact wokire turi andu 7,000. Yeah, I think we were 7,000. Yeah, we were 7,000. Today we are almost 11,000. Actually tutigetie andu nguonete tutigetie andu 152. Please, andu acio 150, so you can do something. Finya tu hapo na ufinye hiyo kakengere tokinye 11,000. You are an amazing family. God bless you. Thank you nito ndo wako support you. So you can imagine the growth. Yeah. Na Ngai ni akoretwe mwega.
na agatũmona ng'ano iria tũrarehe gũkũ kana maũndũ marĩa tũrarehe gũkũ magakorwo magĩteithia andũ aingĩ mũno na hĩndĩ tũkwaragia nawe nĩ kũrĩ na no ndũ tũkwaragia na tũtanaingĩra thĩinĩ wa topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũkĩgeithia andũ aya tondũ amwe matiakũĩ mwĩroreri wa Kate Jinjo Official nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia mwathani. Marĩtwa makwa nĩ Meshak Samson Maina. I'm a counselor, I'm a stress management trainer. Nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno nginya wa kwandĩka mabuku all about mental health na nĩ fundithanagia maũndũ maingĩ mũno ma mĩtũrĩre including how to run families. Na ndithomithanagia oro ũguo tondũ nĩ mabuku ndathomire nĩ tondũ ona ndĩ mũthuri wĩna mũciĩ. Ũguo rĩrĩa maũndũ maraingĩra na kũrĩa onani nĩ ngoragwo na makwa. No marakũritũhĩrwo namo. So I thank God for the opportunity. Nĩ turutĩte wĩra o mĩaka mĩingĩ. I think it's about 7 years now. Mwana ndanjĩrĩirie. Na nĩ nyonete Ngai agĩtwarana nani. Nĩ nyonete andũ makĩhonera moko-inĩ makwa. Nĩ nyonete mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩcenjia. I know. Ngona mĩciĩ ĩrathiĩte gũkua ĩgĩcokanwo. Andũ marageretie kwĩita nĩ turutĩte nginya andũ mĩhĩndo-inĩ mũndũ eitĩte tuga rescue atakuĩte. All for the glory of God. Sometimes andũ acio na maticokaga kũririkana kakũrũta ũcio wekĩtwo. No tondũ wekaga nĩ ũndũ wa ngumo yaku rĩ. We ũinũkaga gwaku ũkauga Ngai agakũrĩha. Hau nĩ handũ wahanda Ngai agakũrĩha. Amen. We thank God for the opportunity and I also appreciate that nĩ ũnjĩtaga no ka involve maũndũ-inĩ maku. Thank you so much. Na even away from the camera nĩ tũkoretwo tũgĩkũ involve maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ tũkoretwo tũkĩona the great job that you are doing. Thank you so much. Tondũ that is a ministry by itself. Na tũgagĩkorwo na ithuĩ no twende gũkũnyitĩra na gũkũ-support na nĩ ndĩronire wĩna YouTube channel no wĩre andũ aya nĩgetha metĩkĩre gũsubscribe. Ndĩna YouTube channel ĩtagwo The Battle Within Mental Health. The Battle Within Mental Health. Mental Health. The Battle Within. Yeah, The Battle Within. Mbara ĩrĩa ĩkoragwo o thĩinĩ waku. Ũtarĩ mũndũ ũngĩmĩonaga. Thĩinĩ waku. Ũtarĩ mũndũ ũngĩmĩonaga. The Battle Within. The Battle Within. Yes. Ũngĩingĩra YouTube no wone The Battle Within. Ũngĩingĩra Facebook o search for Meshak Samson Maina. Everything there is mine. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna marĩtwa combination here on Facebook. Meshak Samson Maina. And you're still running the foundation? Yeah, it's still there. Although nĩ twa-scale down activities nĩ ũndũ wa finances. Tondũ COVID yoka nĩ yatũmire tũremwo nĩ kũruta in large scale ũrĩa twahotaga kũhold major events. But offline we still do things. Yes. We are still rescuing people. Even yesterday I was somewhere. Nĩ tũraruta wĩra ũcio. For the glory of God. Wow, wow. Yeah. I'm so happy nĩ kũigua atĩ no ũrathiĩ na mbere na gũteithia society. Na society thaa ici right now as we speak society no nĩ ndwaru. Andũ nĩ arwaru mũno. Nĩ ndwaru. Andũ nĩ arwaru mũno. Na amwe makaigua thoni magetigĩra kumĩra makona tarĩ depression ĩkĩamba ĩkĩonwo tarĩ mũrimũ wa thoni. Of which ti mũrimũ wa thoni if people accept atĩ niĩ I need help. Ũkakorwo nĩ ũrabatara ũteithio. Ona andũ aingĩ mationaga wĩ mũrimũ mawonaga wĩ kaũndũ spiritual. Marirĩtaga depression na maũndũ ma kũrogwo, maũndũ ma rũracio rũtatwarĩtwo wega, maũndũ ma mũgambo warĩtio nĩ mũndũ. So ũgakora mũndũ agĩo nĩ depression anjagĩrĩria kwĩjicuku. Nĩ handathire ũru, nĩ handekire mũndũ fulani ũru, ũkariganĩrwo ũũ nĩ mũrimũ. Rĩu handũ ha gũtreat kũrĩa mũrimũ ũyũ waumĩte rĩu ũkoraga ũgĩciria maũndũ mangĩ ma matũhũ. Nĩho ũrakora nginya andũ magĩthiĩ makarehe mbeca ciao ciothe kanitha-inĩ handũ mahoerwo. No mũndũ ũrĩa ũrahoerwo ndekũbatiĩ gũka kũhoerwo haha kũbatarĩte gũtwarwo thibitarĩ harĩa. Akũbatiĩ ndawa. Na rĩu mwamuonia ena ndaimono ciĩ kĩongo mũramũruta mũkamũtwarĩra nake mũndũ ũrenda kũmũrĩa mbia. Mũkamwĩkĩra matũhũ kĩongo tondũ we gũtũra oĩ nĩ ndaimono ikoragwo kĩongo gĩake. Ũguo no wamwĩra mũtware thibitarĩ we nĩoĩ ti mũrwaru, we nĩoĩ nĩ ndaimono imũgiaga. Rĩu akorwo nĩ wa complicate maũndũ mũndũ ũcio ndangĩteithĩka. Andũ makorĩra njohi-inĩ, andũ makorĩra bangi-inĩ. A lot of things that are very painful. I know. Very, very painful. Na Ngai no aragĩtũteithia and nĩ mũraruta wĩra mwega. Inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa sector ĩyo ya kũhonia meciria ma andũ mũthiĩ na mbere na Ngai etĩkĩre kũmũteithia na kũmũhe ideas na kũmũhe ũgĩ mũingĩ so that you can be able to tackle all this. Well, rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ ngwenda twarie kaũndũ gathĩnĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno. Na nĩ gathĩnĩtie mĩciĩ na njĩra nene. In fact, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa rũracio mũno. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa rũracio na mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Shama
na kaingira urikuini muriku muno wa topic ya ruracio nyonaga na he kaundu ingĩenda twarie nawe from a counselor's perspective, from a man's perspective, tondu wi mundurume twarĩrĩrie kaundu gaka ka ngurubu ici tuthondekaga cia WhatsApp cia thoni igwe ngurubu cia thoni cia birthday cia gucaria kirathimo cia pire ni cia mwana urarua cia mwana baby shower cia birthday kila kitu, all those groups na tugekira andu thiini wa ngurubu icio andu aingi muno twiciritie ni arata itu amwe no thiini wa ngurubu icio ni turekira thu citu o iria iratuninira o ngurubu-ini icio. So umuthi tutikwaria cia birthday, umuthi tutikwaria cia thoni, umuthi tutikwaria cia ki, ndenda twarie ngurubu specifically cia thoni. Uthoni? Yes. Nie de muthuri wina mutumia na ndina ciana muci na ni njui at some point ni ndathire uthoni nigetha ngie mutumia na ni ndekire uhiki hari kamutugo kagitwo ni andu na kwanza akuale wa Friday wa Friday kali ndekite ngo Tuesday ani kali na kasi bata atiko go Friday no ino Friday like 2 days ndinoge wa my friend Friday daidana ndio ngamenya ucio kali jiburaru kamirira nenda mutarire ujo ni ndari mutaro riu ri kurathia turirikite nie ndina thire na aciari a mutumia wakwa no nginya aracie na ndo ndirenda kuracia ri ni ndirenda kuigira ngumo kuria mucie ngamenya ngumo ndirenda kuiga ngumo no nginya andu aria mandambure ndikoragwo ndi hivi no nginya wamenya muiritu wao ndahikite o uguo ta kuiywa iyo na ndo ni marenda kana mami ahikite ni mundu wina mbia ri na umanya ngathondeka ngurubu na ndire kindu ngathondeka ngurubu igetwo Meshak and so Dawali that go eating good orore mita ni kumithondekera karitwa nigethe kweta yage mamuno ndathondeka ngurubu ri goka ni admin ni ndathondeka ngurubu ni ndirathondekete kamiti ona ingi mutumia akwa ri ogura ndina kamiti yakwa ya andu ta 10 me haha athuri na atimia my friends ni o kamiti mutumia wakwa ri admin number 2 ngurubu-ini iria ni rathi kugurwo mutumia ono aragurwo no ruta ndu ngurubu kana nena yake by the way no tukora ginya twathondeka igiri kana ginya 3 mutumia ono we admin wa ngurubu iha na tondu ngurubu iyo tutingigicanga turi ithuĩ nake ri no ginya twikire arata ni arata ko aria ingihota gucokaniria ungijitia ni andu ringi ta 10 andu aturiritaga nao on a daily basis angi thimu-ini angi wira-ini andu ta 10 uguo matingikira hau mangikira hau no anjia kurogota strangers no tondu ngurubu ino ni irendwo iyure andu na irenda andu 200 ri 65 ngarogota andu ta 50 nguingira thimu-ini yakwa ngora ndina contact 1000 yaranjire kurogota ndi university kiha ngajiria guthondeka ura ndagusivite Kate university fulani ndakoragwo Kate mukawa fulani arutaga wira ona ndingihota kuririkana ginya sura yaku wega no ni namba ndaheirwo ngisave ngoya ngarogota andu acio othe ngekira ngurubu-ini magakinya andu 100 ngurubu ndiriraiyura mutumia wakwa nake mwena uria ungi ri akarogota andu akwao andu aria arutaga nao wira aratake a kanitha stranger ginya ingi atangiririkana ciahanaga atia akarogota agekira ngurubu-ini iria mutumia uria admin wa ngurubu ino ri ni uragurwo sawa tukariganwo ni uragurwo no riu ni urara ni ngurubu ino arata aria ake tondu niwe moi ri na mbere ekuheanwo ngurubu-ini ino ya treasure ri andu aya matiramitikia ni ni njui ni Kate uragurwo uguo nie kire ndirenda gu support na tondu ndigathie ri ngutumira u muguru mutumia mugurwo ri ni treasure wa ngurubu akahitha imo mutumia akarogota mbeca akarogota mbia na ni uragurwo ta njira atiririkite mutumia ararogota mbia cia ruracio rwao ruracio rwake aregura niki muthuri we ari muoyo to ni kwigura aregura niki muthuri we ari muoyo riu nie kuria hacuraga ri mabesti akwa ti akirathi kia iguru muno no mutumia wakwa handu andikitwo ri ena andu maigana ona hau mena tubeca
nge mudosi wake mwene kambuni kundu andikite ita ithu tuhikite atimia maruta wira ena andu mena mbeca twina budget ya 300,000 no nie no nyonire 70,000 kibao choncho ndina cio budget itu ya 300,000 ri haria grupu ine list ikandikwo Meshak na bemwe 35 iyo ni pledge mutimia wake 2,000 ara contribute ruracio rwau okay bohorere oguo grupu ine ri ari ina kazini yake ina muru wa nyina ina andu akwao hakuhi nginya ithe andu acio tondu ni mago contribute ruracio ri mara contribute rwau rwa mwari wa tata we na mwari wa nyina na muru wa nyina na tugicoka gutwara kura no gathi kurogota mbeca icio niyo iziro magacoka guthi kugania mbeca icio tajira atiriri kazini ni wira muthemba uriku turaruta mutimia wa na menya ogo grupu ino kurogota andu ukurogota 300,000 no nginya ugatwara ci ciothe we oi ni 100,000 na wone tuna budget ya 300,000 haria andu aria megucangaga mbeca ri macanga ciakira 300,000 ri ndira pledgete 35 haria ndarora mathabu macio ndona andu haha ni ciakira 300,000 na target irari 300,000 mau uguo kira tugwika ri ni ciakwa ndikuruta na ciake ndekuruta iria arapledgete mbeca iria igatwarwo kuria mucii ri ni ciarata aku nduri ciringi one mo warutire ya kugura mutimia waku we no arata ucokaniriirie ni ciarata wacokanire mai kugurira mutimia ucio no waku kana wa community ona ti waku hatire handu arokire waku tajira atiriri by the way logically mutimia ucio no waku kana wa community mutumia ucio na ni wa community ti waku ona hanini how muthenya ona kurathio kuria ri no nginya uingire kijiji kiu na ngari ina handabu nigetha utige ngumo tondu ngwe handu kenjire ni ngwirire show off ni kwendia guoya riu kwendia guoya nduri kindu ndungima hothi icamara na kura mukuru-ini oro uguo hivi no nginya uthii na kaundu ge gutuma andu acio maririkanage riu he kora mutimia wakwa rutaga wira ri he mundu ucio wake utwaraga Prando TX enayo na muhete 70 iyo ahenda 40 na heana TX nekira maguta ni jiuru maguta iyo rete itangika itore employer itware ni ugutwarwo na tono watwarwo ri tajira atiriri kit muthuri uyu mundu ucio wa mutimia waku tondu ni aruta mbeca nyingi muno igongona-ini riri kojo na ruta nyingi gugukira ona igoko project ngari ni kunywa ngiri ngita kibao nigetha igutware nginya kwanyu ri na ni ararutite 20 na ri na we ni wa na ala mobilize nginya andu kuria office ya mobilize we ni ala mobilize andu ri ungigakora mundu ucio mbite mutimia waku ni ukoria ni ubatie kumuria ona wina authority ya kumuria uramuria ukumuria wina andu uramuria wina authority riku actually na nduri na legal ground legally nduri na legal ground ya kuga tu ni mutimia waku tondu ona tungicoka mugumo-ini andu merwo ni kurarutwo igongona ria mburi ni turenda kumenya no aracirie mutimia mandirakwira ngiuma uguo moko matheri ungiuma moko matheri utari ungiregwo nginya haria ni waregwo ungiuma moko matheri tondu ndwaracirie no menya uguria fanini ati ona mutumia uyu ni oi na mutumia uti ati ni mukigunda na amenya ni oi wacoka mwarogota mbeca haha ciakinya 350 ciakinya 350 ri ngari cia heano ni arata uguo budget ire irari ya maguta ma transport kiri hatire mutimia waku grupu-ini ino ekaga auditing araraga utikwa gika mathabu ndagikoma wiki ya muico ndangikoma araraga gika auditing na ni wona mobilize nginya andu akimatumagira message akimahuragira thimu ni wa project kibao ingirira haria thiko ni irathira ni wona mobilize resources cia ruracio rwake ndeka ya muico haria gika accounting yakona ni tuona 365 muthenya wa gutwara we ndagacikua gitinyo mugakua na andu anyu muthuri urahikania na andu anyu muthiete mwituite muno ni inyu muragurana no mbeca ici ni wikura ciraumite mwathi mugicitwara kuria ri muthenya ucio githe mutiagithi we mundu meno ndukirara kuria no we mutimia githite wa ukimutige nginya ku arare kuo kwari andu ao muthenya ungi gwakia niki kiugo ningi ni acoka Nairobi eguthiorie nyina munengerirwo cigana ikinyire cigana ai ikinyire meri ma 50 ona tingi ni mau mothe ni maingi 5 ati gwathia atia
itana to no nginya ukigere haria mutana na thuri no menya ni anjiriria gugucuku anjiriria gucunguza ni gukunyaraga ajia gucunguza amenye kurathire atia gatagati-ini kau amenya ni uratigirwo na igana wina igana igima riratigari na ni ruracio rwake na kwanja araririkana mundu ucio wake niwe warutite mbia icio na itiari ciaku reke ngwira kabota ngirahikanirio ngiraikarire wi mbachara na in fact ona mundu ucio wake kuonera hau ona ni aramenya niwe uregurire tondu mundu ucio wake ri ararutire ni undu wake ti undu waku ni undu wake we mwene we nduri handu urokagira oh my ararutaga ni undu wake marari nginya na group ingi marathondekete ya welfare ya office kwao na group ingi ya magatumithia nguo maratumithĩtie nginya nguo cia kitenge ciana-inĩ ni undu wa muiritu uyu muiritu uyu aratumithĩirio ti weo tondu wona matikũĩ mũrũ wa nyina na mũtimia waku group-inĩ iyo ni acanga 10,000 egũsupportaga mwarĩ wa nyina kana we uwe urahikania ni mwarĩ wa nyina ti mwarĩ wa nyina aramusupport gwĩka atia kwĩgũra egũsupportaga mwarĩ wa nyina aniko yake arĩ group-inĩ iyo ona niwe waheana nginya ngari no waheana ngari ya gũkua aciari aku we mũthuri kauma haha thiĩ nginya Otetu ĩthiĩ gĩre aciari aku okũrĩa gĩcagi ĩmarehe yaheanwo nĩ mũndũ wa kwao ũguo nginya andũ arĩa mũrathiĩ kũracĩria handũ ha makorwo mamwetereire me mwena ũyũ wanyu thutha wanyu mamũtindĩkĩte nĩguo mũkinye na mũtindĩkĩte me thutha wanyu nĩguo mũkinye mũtumia ũcio waku nĩ agakũhe gĩtĩo nyũmba ĩyo ũrĩthiaga kwaria ũkorio wĩũ nĩkĩ ũranjĩra atĩa we brother yakwa kũrĩa arutaga wĩra nĩkuo mbia ciaumĩte tondu athire akimobilize arata ake nioĩ nginya kũrĩa mbia ciaumĩte ũguo nioĩ nĩ amamũgũrire wacoka ũkakũrũgia kanua kiugaga gũthire no menyo na group ĩyo yathira screenshot itũraga haha no agũtarĩrie nĩ warutire nau akĩrera list ĩyo warutire ũyũ no ũyũ aya othe nĩo marutire mbia arata akuona matingĩkinyia 30 marĩa andũ igana rĩmwe 50 irarutirwo nĩ mũndũ ũcio wakwa mayanko ararutire ngari 3 na araciyũria maguta ũreciria nyũmba ĩyo nĩ ũkaria rĩngĩ ũraria uge ata na ũrera ũ rĩu arũme macokire mahikania nĩ woka woya group ya rũracio nĩ rwathiĩ wega mũno mwathiĩ mwendia guoya 150 mwaigĩrĩra harĩa mĩeri 3 ĩgĩthira group ĩyo ndĩ abunjirwo ĩcenjagio rĩtwa fulani words fulani bas negekĩrwo kabica kanyu mũhũrĩtwo studio harĩa mũrĩ inyuerĩ kabica harĩa nĩ yacenjio agenda rĩu ti ya rũracio kamĩtĩ ya ũhiki oho group-inĩ oro ĩrĩa andũ aya nĩ macoka rĩngĩ wĩna budget ya 500 ya ũhiki na we no wonire 30 ũguo wĩna 470 ũrenda ciume mĩhuko itũ nĩ ũrenda mũthenya ũcio ũgekĩra nguo ũtarĩ wekĩra rĩngĩ ndona nĩ kũma group-inĩ ona nĩ gũkũhe matandatũ weherie 30 ciaku ĩni ciaku no ũtegũkĩigĩrĩra ho Jesus macoke wathiĩ harĩa mũthenya wa ũhiki makũhe iheo ici iroka rĩ fridge ya 60 nĩ iria cia Samsung ĩrĩa ya compartment 3 ĩnginya roko cia cabi 70 ĩyo yarehwo nĩ mũndũ ũcio wake TV ya inji 40 nĩ anko wagũrire gĩtanda nĩ gĩa kwao gĩtanda kĩrĩa gĩa 6x6 nĩ gĩa kwao nĩ wagũrire kĩumĩte kwĩ mũthee nyũmba ĩyo ũkũingĩra na mũtimia waku ũngĩrwo woe kĩrĩa gĩgĩa kuume nakĩo no wĩyoire we wiki kinya weũ ndũrĩ kĩndũ wĩ nakĩo na hau nĩho wanjĩrĩria mũtũrĩre waku na nĩ ũreciria ũcio nĩ ũgũcoka ũtuĩke mũciĩ nĩ ũreciria nĩ ũgũcoka ũtuĩke mũciĩ a messy foundation ndũngĩtuĩka mũciĩ tondũ kĩũria nĩ rĩrĩ anko yaku we Catherine wĩ mũtimia rĩ aracanga rũracio rwaku arĩ tau na niwe wagĩrĩirwo nĩ kũrweterera arĩe niwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ mwena ũrĩa etereire ona angĩkorwo nĩ 5,000 niwe ũbatiĩ gũkorwo mwena ũrĩa etereire no aruta 70,000 ĩyo na tondũ akoragwo arĩ civil servant andĩkĩtwo harĩa KRA nĩ mũndũ ũcio ena Land Cruiser yaiyũra maguta lita 150 mũcio mwenda gũthiĩ gũita mũthiĩ ngari ĩyo nĩ gũthiĩ na ĩcoke yeni na atũma ndereba yake very sad atũma nginya ndereba yake mũthenya wa ũhiki ũtũire gũkũ ũthiĩte magũrũ ũthiaga ũguo wĩ wa rika ritũ tũthiaga magũrũ tathura kũu mũthenya ũcio
Urenda kuo ni ngari Lexus ndutige uguo kwa jana urenda area nene 570 urenda area nene we utaragikuo ni ngari uguo na ngari yo kuria ikumite mwena wa mutimia the bride no gucangite ici nginya kuna murathi honeymoon ni ari anko yake rutaga maira matua ni ari anko yake ukoragwo mikawa-ini kiki no namuheire nginya package ya honeymoon fure take kindu muraruta ureciria muico ucio ni ukaurani ngai ndungihota haria ruhuho rugathie uguo nyeki itige kuinama ri irugame ri iheo gathie uguo ni uguo uriganirwo ati riu ni wekire uhiki tondu riu ni wakinya riu uhiki honeymoon ni yathirire kine giathirire uhitwo ni reality niwe wi haha reality ni yo eno na ni mwamenyerana mwanake wari njiruba wi guku mucii mutimia aku ndaraheka uhoro thura kuri ndangeigua urathi kumwira atia na nginya anko yake ahuraga thimu kumuria kana ni murire mage kuguranire magigwikira nginya uhiki akiri mutimia makuheire na magikuongerera bonus to makuheire nginya indo cia kuhuthira nyumba what urecia mucii ni ugatuika mucii iwa in-laws mari huraga thimu kwenda kumenya ate mureka mutimia akora ni ngwendaga guthie ABCD wa mwira nduguthie akahura thimu ona ndaratinda akiuraga thie wikire kwenda ukaigua thimu yahurwo ukona new number ugithi kuoya ukorio mwanake ni ata ndaigua kugeretie gwika ye ni megwikuria akiri mutimia makuheire kai akiri mutimia makuheire maundu mara maragia andu gukunja ugakoraga arume moreire irabu-ini na ndanyuaga njohi no mukoraga ahorerete na chufa yako kakora hau akirorera news cia thaa 3 kirabu-ini mucio ndanyuaga njohi na kumkumbagia oka kona kumkumbagia kirabu-ini tondu kura muci gutingiikarika ai amenyire nginya characters cia kumkumbagia kura muci kuhana cumari gutingiikarika tondu ndararua haro yake na mutimia ararua na community ria amuhikaniirie mutimia araheo pressure aheo pressure kuna kitu kama hiyo ore muthuri wa ndui twarutire 400 cia rora cionaga cia ndui arutite ndui we na ni marakona group-ini hare marakiona ugi struggle makiui no gakena muno group ni rihirwo mbia nyingi yeni so what do we do about that turabatara kumenya atiriri the essence ya gwika uhikire ikoragwo iki niki gitumaga twike uhiki niki gitumaga turacie ruracio rukoragwo na meaning iriku tariu ni tuithe tumete community ya Gikuyu mundu aguragirwo mutimia ni andu ao weu babanyu no contribute buri ciganona andu ara mwina haha muciri acio nio makuguranagira na mamagu no nginya ngiakorirwe gatakati ka rugano ruru othe tondu no ona buri icio nio wacokanagiriria ithi kuria akinya kura aciaria mutimia matingikara ha kunegotiate uhoro uyu nao matumaga wao nona nigetha muthie mwarie muiguanire tondu family ino iciarite muiritu one eno iciarite mwanake ni irenda ma witness witness ati ni cianyitana na nikio manko marehagwo muthuri ungi wa itura mukuru hau agoka ni kurendekana ma witness no riu twina andu 400 twina WhatsApp group igire ici na hena andu meha matoe nginya uri ragurwo nu matake mu ni wave matake muwi just a wave mesha kinia na thio thoni ona matakire mona mutimia wake acio ona magikinya kura gicagi matakio nu ragurwo metereire ume mone nu kuguragwo matagikui mara witness ki haha ungirehe andu igana rimwe hamwe Catherine no nginya ukorwo ukimenya ndungiaga thu ciaku ta 10 of course wina andu angi ta 10 marakwa ndimaya makauga na kabata angiahiki uyu kabanga angiraheire chance yari niyo koguo bara yambiriria hau bara yanjiriria hau toya mutumia uyu waku toya andu ao toya rata toya thu ona rata mangege gucinura makwire ni twakuguraniire we akiuro koraga andu makiaria jokes aria tari itherũ no arakwira horo wa ma mutimia ucio ni witu mutimia ucio ni witu okora mutimia uma mucikiroko akauma tene na ni uyo afati ku report office thaigire no tha 11 ndari nyumba to ni ari handu hangiamba kugera atana kinya office ni ari kajamu ahuranaga nako kiroko-ini atana kinya office agicoka guka nyumba aroka ihenya ahurite kona athiete bafu ka ona nginya ciana itina muona aingira nyumba ta nyenje ka ndangiona utheri tondu mawohoro
na literally ni wanyu wa community nda muthenya uri urigeria kurugia kanwa ni ari kwira the truth nduge mbeca ya warutite cia ruracio cokerio na nduri kindu wa nikio nathi gwakora arume thiku ici uga kiria watwarire gwitu cokerio no menye watwarire igana ria 50 kana 50 no ndungicikinyira toti ciaku kinyira itakiri ciaku na iria nyingi ciaumite mwena wa kwao kuria rutaga wira na arata ake na andu a family yao magicoka magicieterera kura magicokeria guoko atiriri urenda kuga iko tha ici ni show off ndagika ino muhikanirie urahikanio ni andu a marika maitu ni show off complete show off ikoragwo iri show off tondu turenda gutiga twaiga ngumo ni njue Catherine ni ekire hiki na agika wahanaga ndirenda njike hiki munene gukira wa Catherine ndimukire niko mukira ndiramukira gwite gutire gwekwo hiki ni mundu ungi ndirenda kubunja record competition ya kirathi kiu ni wega tuma uingirie nginya strangers muturire-ini waku na makagea na control tondu mundu anakuhe ciringi imwe yake ena authority ya nginya gugucinura ciringi yake woire ena authority nginya gugucinura. Now what do we do about this solution? Ni tuikare thi twarie horo uyu openly gutari kuhithana na twitikie ati ndurabatara gutwara 500 cia ruracio ona guka gwa ndatwarite 500 atwarite mburi igiri no na 5,000 no ucinyite uguo cia uthigineire 5,000 uthigineire ungicinyita utwarire muciari ucio na ituike kirathimo muciari ukwendete muciari ukwenda mugie na muciari na ituike kirathimo riu kira ireka andu marekira na pressure kuma micio mutimia waku agekirwo pressure ndukana tuconorithie ni aragwo ni nyina maikarite oro hau tari itherũ ndukana tuconorithie eguthia arogote nginya strangers nginya mutimia wa nduka mutimia wa saluni uria muthondekaga njuiri everybody group-ini iyo na ndamu uyu ndungi beyond kumuthondeka njuiri atiga uguo ndari aguthondeka bure aguthondekaga njuiri no kamuriha no we ni urenda mbeca iria wana muriha agucokeria gwikirire group-ini iyo thoni ndari aguthondeka bure no ni urenda mbeca iria umurihaga acicokie na ni ukumurora manyina tondu arutire 300 ukimurora manyina ona ugithama saluni yake arakirutire 300 na we wanathondekwo kuu maita 10 utigaga mbeca nyingi kuu riu hau niho tukinyite ati urahitania nginya na arata aku ni undu wa matiokire uria wendaga matiokire through githemba kiria wa expectaga ni undu wa ruracio rwaku uraracirio mutimia aku uragurirwo niki mutimia so rucia kinya hau ri twike atia riu mundu atware kirie nakio no tie kugia andu kana witikire twakugurira mutimia ungi gakora twi nake na gukuja ndukari ucionge tondu ti waku ni wa community wife nie ni njirite andu aingi ugutuikarite thi nao 1 on 1 na ngona attitude njuru muno andu aingi arika riakwa matiendaga kuigua ndeto icio tondu ni arenda ngurubu eka mucangira mbeca icio arakienda atware 300 o no tu wacoka weka mahitia watwara 300 na wathii waiyuria andu itura riria andu aria ni makumark ni ukoragwo na access ya mbia ni ugwitikia mekwanjia pressure kage nginya gathina mucio wage kuruta bas utana kiruta riu makauga ni kurega warega akiri kurega muthenya wa ruracia utete andu acio othe ku kai mbeca icio othe ciaumite ku akiri wogokire kwendia guoya akiri weheanire niwe weheanire no kimonia ni ukoragwo na mbia no riu ri haha naho nginya ciari ni maingira hakuhe mundu pressure exactly niwe ukuhe pressure na riu kira kirarehe thina ni ati ni urathie ugakora muiritu ni acemani na mwanake na aroro uguo engage na akiri ciake ona mundu ni mundu tungihotana nake no tuhotane nake ri hena kindu kimwe gitigarite mundu no ahote ku access mbeca arata ake makoragwo mahana atia to ni uraririkana hena muthenya ukabatarikana arata ake moke maiyure haha arata ake ni andu a muthemba uriku riu ugakoraga muiritu ni akinyire miaka 40 ndangihika to o mundu uria cemania nake ndecemanagia na mundu umite handu hena karathi kena mbia na ni aramenya ndangirehe aibu kwao kaba ikare ari singo riu ugakora mundu ena ruo acoka kwarehe thina tondu watwara 500 kuria cia ruracio mutimia waku aheo mikana ni andu wao ndukayo kareka mundu ucio ume muturire-ini waku
Akireirwo kuria mucii. Mwanake ucio ni witu. Ucio mwanake ni witu. Tondu nuoneka we no uhote kuikiriria maundu ma mucii. Mwanake ucio ni amako, ucio ni witu. Batiramenya nu ucio wega. Mwanake egukuhura. Egugutandika na ndukauma ku. Urithia kuhurira mami wanyu kumwira oraire jakara batini yako ra macio ni maheni. Na korora ire nja no nginya akoni urahititie. Ni wewe na mahitia. Wewe na mahitia, makosa ni yako. Wandanera komenya guthiri atia. Makosa ni yako. Riu mucii waku ni watiga gutuika mucii, wewe njera. We na aria me kamiti ona kabara me kamiti matirahurwo. Wo urahurwo muthenya. Ta guikio ciugo. O muthenya. O muthenya. Oh my God. O muthenya. Urahurwo o muthenya. Na ngurubu-ini ria mwashangaga nake. Na ni uraremwo ni guthii kwira andu akwanyu ona mbeca ciarehete itiari ciake. Matangigikuigua. O makiuĩ mbia ciokire kuma kuri we. Pesa ilikuwa yake. Urathi kumera ninyi mwashangite mugacanga. Ona ngithii na evidence uprintite mabuku ta mamatwara igoti-ini. Ndati kindu ramera. Mbia ici ciai cia mwanake ucio. Ciari ciake. Uguo wa mbere ni ati watunywo nginya authority ya security yaku. Andu anyu matingigutetera. To matirenda kuruhusu mwanake uria. No mbeca mwacangite nake. Ngurubu ira ya WhatsApp yacoka yoka. Andu manjiriria kwaraniria tukarora tukiaria ngurubu-ini tugona namba ya mundu waragia uyu ngucia uyu ni mwega. Andu mokaga makoyana private na magathi makanjia ku date privately. Ngurubu-ini iria Itondu gukiona riri angikorwo giki ni gitonga kirarutire 40 ri. Na hena ungi ningi urarutire 5 ri egucaria gitonga giki. Mici yanjagia guthukirio. Riu iri arari mihikanie mbere ya rata yaku ri yanjagia gutharukira ngurubu-ini icio. O hau. Yanjagia gutharukira oro hau. Ene matoni ni he ngurubu ingi ndari. Nginya mwene akirakara. Akira andu please tiga ikuingira inbox cia rata akwa. What does that tell you? Ni complain mwira ngurubu ino yaku ni rituhire muno. Ai no ni nyitanire muno. Eni. Na marenda arata aria potential. Exactly. Aria menja wa bururi nio maraingira inbox ciao. To niona mundu ucio na potential. Eni. Oh God. Wacoka wathii woya airetu 10 mwatumithia nguo cio hiki. Mari traini hara mahana mahua. Na watire athuri makwirora makeru matwara. Na we uri mu wao gatagati-ini ka wirugamithiti hau ri. Ugiciria we muthaka muno tondu we wina gauni ya white na umena nguo cia blue na purple mari traini haria. Mararora muthuri waku makauga ma uria. No menye nduri ndungimaiguithia. Kuhorera ni ugwitikia. Nduri ndungimaiguithia ndari na mbia tondu pledge yake ya 35 haria. Ri hau. You expose yourself for nothing. Ukeheana. Completely. Ukeheana. Andu anyu ni macangire mbeca na mari ngurubu-ini uguo ni monaga. Ni monire kira warutire. Warutire 20,000 na mbeca icio ciakinyire kuria ciari 300,000. Uguo maguthimirwo uguo makonaga kamundu ni gatuhu. Aka mundu ni gatuhu. Marua maitu ni areigiriire. Gaka aguti kuri marathi. Mekwanjia gugutheca riu. Marihuraga thimu ukaigua tumiario. Mugathie get together muci handu ukaigua tumiario. We wathimirwo uguo ukaigua tumiario we. Tumiario turario. Ugaca wakomenya ni haria ga pledge gaku ka 2020 ri. Muthiite miaka 5. Muci nduraranika. Uhana cumari ni haro theri. Ya mwicho mutumia akwira thi uge kira we watwarite. Cokerio. Eni. Turore na kuri ucia kinya hau. Andu marabatara maikare thi na twarie ndeto ici twi serious ta andu agima. Kathi ni akwa wina ngiri kibao na ni ukwendaga gutwara handu kibao twara. Twara ngiri icio kibao. Hurira thimu njire handu ndirenda guthie ni ukandwara. Ni na hakiri ciakwa ingiciria ni ngakuongerera ngiri 5 ni ngagwikirira. Reke tuthie. No woka wekira andu haha. Mandikwo na maritwa. Ni ta CDF megukite kwa apply. No menye uyu akoragwo nginya ithire ni thire. Na ni rira ngagia na yakwa ni ngaroruria mukanjika nani. No menya kira kiuru ni ati ungipledge hau ngurubu-ini iyo ucoke wage kuruta for some reason mbeca ciaku ciage gukorwo cikinyete moko-ini maku ria ukwendaga kana kugie kaundu gatume wage kuruta ni mwahitania nginya na mwene igongona. Wow. Mwahitania wage pledge ire ngiri 40 haha ugituma budget yakwa yambate iguru muno. Wacoka ciaga gukinya ciku mbeca icio. Wakoraga uhiki ruracio ni rwathirwo uhiki ni wekirwo no ni uri thire.
Kamĩtĩ nĩ yaregire kũbunja ngurubu ĩrĩa tondũ hena andũ mena thirĩ ũngĩkinya 100,000 rĩu maikara mabahaticĩte kana mbeca icio nĩ igatemwo tondũ menye nĩ thirĩ wake promise nĩ ũkahe 20 akĩrĩ thirĩ akĩrĩ thirĩ niĩ nĩ thiĩte magongona mothoni nginya ngaiguĩra andũ aya marahikania tha ũthiĩte mũciĩ ũgakora andũ ta 200 magana maya maigĩirwo hema hena hema ya ageni hema ya aciari hema ya ageni ya kwa mwanake nginya ciĩna sticker yandĩkĩtwo rĩtwa harĩa nĩgetha mũtigatukane mũigĩte hau mũng'ethanĩirie ũguo ũkamenya maya nĩ magerio data yoyo tondũ andũ aya 200 aya nĩ strangers total strangers na nĩ wamarehe mũciĩ nĩo wagũrana nao wow macoke siasa cianjĩrĩria hau ngurubu-inĩ ĩyo mbeca icio ciatwarirwo rĩ ciarĩ nginyu niĩ ngiri ciakwa 10 ndĩrarutire no ndĩraigua ndĩna feeling ta mbeca icio itakinyire siasa cianjagia hau andũ acio mbeca icio maneanire mũthenya ũcio ndigwĩciria nĩ maneanire ciothe gĩcoka wĩke mahĩtia nĩ watwarwo thoni na mwathiĩ mwaneana kĩrĩa mũkũneanaga mweri ũmwe ũgĩthira wathiĩ wagũra gakari ũrogeria aragũrire na mbia cia thoni mbeca icio cia rũracio twamũnengera ndatwarire aragũrire gakari ũrogeria gũthama nyũmba ĩrĩa ũraikaraga rĩu gũkobidi ũikare kũu kana gũtirĩ maĩ na gũtirĩ thitima itabidi ũkae huko ndũngiuma ũkadeprive authority nginya kwambe kũhorere tondũ ũngĩgeria gũthama nĩ yatuĩka haro mũndũ nĩ aranjĩrĩirie gwĩkĩra thuti na manĩ karũni ũroire handũ ma he handũ ũrageria gwethaga contract ma gagũtũragia kũgũthiũrũrũkaga ũũ nĩ thirĩ no nĩ moĩ mũndũ nĩ twamũnengerete 300,000 cia rũraci mũndũ ũcio no nginya akorwo ndatwarire ciothe ĩyo haro yambĩkwo we ĩyo nyũmba ona ĩngĩtuĩka nyũmba yaku nĩ ĩraura thĩinĩ ndũngiuma kũrĩa ũikaraga ũrogeria ndũngiuma kũu ũdeprive authority yaku ya mũndũrũme ũgakorwo ndũngĩhota kwaria nĩ ta kũigĩrwo mũting'oe nĩ ngari geria gũkinya hau kanyanga kidogo tuonane nĩguo ikarĩte hau ndũngiuma kũu na ũmenye nginya mũtumia waku nĩ aragũcuku no nginya akorwo harĩ andũ matũmire mbeca namba-inĩ ya mũndũ ũyũ matatũmire harĩa ngurubu-inĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matendaga kwandĩkwo maristi macio mũndũ ũyũ harĩ mbeca atũmirwo cio thoni wakwa na itiathire mũciĩ ũyũ mũndũ ndiramwĩtĩkia ũgoka hwaĩ-inĩ ũkuĩte kiro ya nyama handũ haya mũkĩro mũciĩ mũtumia ũcio agakũrora ũguo na ndagũkũria kĩũria wagũra nyama na mbia cia thoni ĩyo nyama ndaigua yanunga mbia cia thoni ndiramĩtĩkia ĩ nyama ciamini ndiramĩtĩkia mandĩrakora mũgũthigithana akuĩ nginya na kĩhiko kĩu gĩthira ona nyingĩ nĩ irathira niĩ nĩ nyonete mĩciĩ ya mwaka ũmwe ona kana tiga ciare tondũ rĩrĩ ona foundation nĩ ya maheni nĩ waremwo nĩ gũikarĩka foundation yanyu ĩkĩrĩ ya maheni ta rĩu nyonaga nginya ngurubu ithondekagwo nĩ andũ mũndũ nĩ hĩndĩ arĩkirie college ona ti mwandĩke nena kairĩtu nĩ arenda gwĩka ũhiki ena mĩaka 20 nayo agathondeka ngurubu na budget nĩ ya magana ndarĩ nginya arata rĩu ĩrĩ hĩndĩ ndarĩ andũ mena mbeca rĩu athondekagĩrwo arata nyina na nyina ũyũ kũrĩa akoragwo ũgathondekerwo ngurubu rĩu ũgakora at least nĩ kwagĩa arata no andũ aingĩ ona matirĩ na relationship na mũndũ ũyũ exactly mũndũ ũyũ ageka ũhiki wa 400,000 agacoka uma honeymoon no aikarire nyũmba atakĩrĩ wĩra wa gũthiĩ atakĩrĩ wĩra handũ ho ngĩrecirie ũrĩa mũngĩrekire mbere wambe ũgĩe wĩra harĩa ũrĩthũkũmaga ndũnamba gwĩciria ũguo gaka itu ndathi na mbere gũte mathaa nĩgekũra rĩu mararĩa maembe mena cumbĩ we wetereire atĩ merue rĩ ũngĩ nake aikara hau na kahiũ na cumbĩ basi rĩu nĩ ũramenya ũguo rĩ ũkauga sawa mwanake angĩreciririe kwamba kũgĩa wĩra nĩgetha acoke ahikanie rĩu ndagĩka ĩno areciria ũhoro wa kwamba kũgĩa mũciĩ no menya naguo mũciĩ ũkaga na responsibility wĩna responsibility ciaguo na arenda kũgĩa mũciĩ tondũ andũ arĩa makoragwo nao arika rĩake he tũkurubu akoragwo natuo othe magerete gacira kau ũguo na ngurubu ĩrĩa yathondeketwo ya ũthoni wakwa rĩ ĩgĩũka ĩgĩka ũhiki wakwa rĩ ndĩaninirwo tondũ mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira rĩ
ya no hiki wa mundu ungi the same group ya no hiki wa mundu you have the common exactly. Friends uguo riu ri andu aya megukinya marore mone njangire andu atatu within the first 1 year de mucangiru andu atatu na kenyo nginya thondeke kaundu gake tondu ona ndari ringiona ndari na muiritu no nginya cangirwo yake. Now what do we do about all this? Turabatara guikaria andu ara twi nao family-ini citu tumaikarie thi andu anini tumere hatire ngumo igagwo ni uthoni hatire tondu muthenya ucio uma kuu ni wariganira hatire ngumo igagwo ni uhiki andu ni matige kuhenio nie ndekire uhiki na ni njui gutire ngumo igagwo mundu onaga mbete ino iha miaka 7 mbete 7 years now na ndimionaga rimwe ngika kaundu ngona guoko kwa hituka mbere yakwa ngona mbete ona ndimeiguaga ni amenyerire hatire kindu mutimia aku no watigirwo nake icio na ndugatirane nacio ni kuri andu mathiaga makage allergy ukaruta nayo ukaruta kana igathio neka iyo kana wira ule urutaga ni wira manyu wira muritu ora nduragwitikiria gukona mbete ukamiruta uguo wa miruta ri iyo ni ariganira certificate yo hiki kura wameigire ni yakwa ye miaka ita ndamiona no ni njui handu documentary ciakwa muci no i handu na ndingimihũthĩra gwika undu ndungia roni nayo ndungiandikwo wira nayo ndiri handu hangi ungithii nayo hau no ni uratengerera kabora ari utarite ugitengerera certificate yo hiki no athire honeymoon ugikuruka Mombasa ukima hau ugithi Masai Mara wiki imwe tondu mbeca ciari ho mukihũthĩra cigethira ugicoka muci mwana nduri wira riu reality ya gwitio irio muthenya reality ya kuririkania ati we wi mundurume ni ya kuhiti na ni urakoretwo wacama maisha gutire ngumo igagwo ni uhiki tondu hara wathirira waragio horo waguo wiki imwe ukariganira no na maita maingi waragio negative tutiarire tukihuna kekio ndiari njega angawonire arugamiriri mahana atia matumire nguo ni nguo engiagite sinamite gutire very few people talk about something positive in a wedding na niho wathire ukirehe arata aku othe na strangers ugicoka ukihitania nginya na andu tondu kira kirarehe thina group-ini ici ni kuhitania na andu to ni apurejire na ndarutire ungi ukimwikira group-ini akirefuti urio mundu ucio no ngikabatara uteithio ngi ndangiguteithia uguo kiri ureka na group ici wekira andu hebu ngirora group icio cio thoni muthenya uria urathio thoni andu manjagia kurefuti group iyo kiroko thinacara ukira kiroko ine thinacara ugakora andu ni maumire kinya thaa 7 cia muthenya group itigarite kuota na nigucio niguo muthenya waku othoni andu acio ona kuria muguthie matire group-ini iyo ni maumire tondu andu ni mamenyire group ici ni icokaga ikahuthirwo uru ni the earlier the better uhoro wa discussion iyo thoni githe ndurathirwo muthi na niyo turatwara mundu uyu thoni kiroko ine thinacara andu manjagia ku left igikinya thaa 7 ndiri mundu andu ni mathire leke ngwire amwe maumaga hau mena ruo ndanagucangira araikarire group-ini aratororeti urimura wothe muraragia aratororeti matharau mundu ucio no ngikahingwo gwe ndagakuhutia I know ndagakuhutia na hau niho andu ari anini andu ari karitu mararigwo woya mundu ucio waku wekira group-ini wandu namba kumu consult no na ndakaria ona no age ku left ndakaruta kindu na ndakaria mundu uguraga indo hake nduka-ini wamwikira group-ini ndakuma na ndakaria no umenya mundu ucio no ngikararira ndangigukombithia kindu tondu ambere nginya ni aramonita nginya mbeca iria wonaga aramonita nginya mbeca exactly mbeca iria araheo haha andu a saluni andu a nduka nginya caretaker wa buroti uikaraga othe me hau reke ngwire ni ugacererwo thiko igire ni kuriha rent makaririkana ngiriria 300 ciathire uri ugakora mundu murango-ini we mundu wa takataka kambuni agake woire WhatsApp ugikira kila mtu link ukimioya igitumwo group-ini igitumwo Facebook igitumwo wapi ya joinirwo nginya ni andu matari ya Kenya ona nginya matio ruracio ni kuga ata rurandikitwo ruracio na gikuyu uthoni na ona matio uthoni ni kuga ata no ni majoinire matumaga promotion cia beti promotion cia nduku mutinda mugikuga group please rekei kiria twahinguriire group ino mutigatume kindu kingi maturaga uguo people are even na rigiona mundu aratuma link icio nigetha arutwo nigetha anogia andu arutwo arutwo yes
I think twina gathina na nä tå kå batara kwarä andå thä munene na kwaria nä kwega tondå nä gå tå ma må ndå å hä ge na ngwiciria nä mwina wä ra må nene even you men tondå at the end of the day arume nä o makomagä rwo nä må rigo å yå må no gå kä ra atumia na nä ndäretä kia atä nä tå gå thiä na mbere na kwaria topic ici nä very very important tondå nä maå ndå marä a matå hutagia o må thenya na rä u nä hakinyä te handå tå kaga gwä tua atä maå ndå maya nä maraffect andå na twetua rĩngĩ nĩ megũtũnina. Let's keep talking, let's keep telling people, let's keep sharing maũndũ ta maya nĩgetha tuone rũciũ rwitũ rũrĩa rũgakorwo rũhana. Exactly. Ndũkĩheana andũ aya namba yaku ya thimũ. First ndũkariganĩrwo marĩtwa nĩ Meshak Samson Maina. Ũngĩingĩra Facebook ũsearch marĩtwa macio Meshak Samson Maina. Marĩtwa macio matatũ. Nĩ megũkũrutĩra account yako ya Facebook. YouTube nĩ The Battle Within Mental Health. Namba yako ya thimũ nĩ 0715 713 212 0715 713 212. Meshak Samson Maina. Wow. YouTube The Battle Within Mental Health. Link nĩ gwĩkĩrwo hau thĩ ũguo. Handũ hau. Wow. Kiona subscribe. Kabisa. No channel yakwa nĩ ya gĩthũngũ. Rĩu tũgũkĩra tũtoĩ gĩthũngũ. Nĩ mũkũmenya. Nĩ gĩthũngũ kĩa Nyĩrĩ ũguo nĩ kĩhũthũ. Nĩ kĩhũthũ, nĩ gĩtukanu. Wow. Thank you so much mwiroreri wa KTG Official nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno o nginya hĩndĩ ĩno twathiĩ kũmĩtiriha na nĩ twakĩlearn maũndũ maingĩ mũno. Ongorwo wĩna ngiri 5 iria ũrutĩire wĩra ũgathiginĩra icio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nacio kwa mũirĩtu kana kũrĩa ũrahikania tiga gũthondeka ngurubu nene twerwo gũtirĩ ngumo ya rũracio gũtirĩ ngumo ya ũhiki tondũ at the end of the day when the dust settles down ugatigwo wiki na mutumia ucio na ni agakũria kĩũrio nawe uri mũni kũmũcokeria na rĩrĩ ũngĩgakĩmũkora handu na mũndũ ũrĩa wakĩrutire mbia nyingĩ mũno hĩndĩ ya ũthoni waku rĩ no ngogakĩmũria hĩndĩ ya ũhiki waku nĩwe wakũheire V8 agĩcoka nĩwe waruta mbeca iria nyingĩ nĩ ũgakĩmũria kĩũria waga gũtĩo nĩ mutumia ũcio agũcokeria kwĩre ũgĩre kĩrĩa watwarire kwao rĩ nĩ ũgakĩmũcokeria. Let us be very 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 careful na wĩtĩkie wĩende na ũmenye njiguaga gũkĩario na Gĩkũyũ atĩ ngĩa kana mũndũ mũnini ndamenagwo nĩ ũkũhota gũthũkũma kĩrĩa wĩriragĩria ona ũgĩkinya matukũ macio mena V8 no ũgakinyia na no ũgathiĩ ũracie ũrĩa wendaga tondũ Ngai nĩ atũmaga kũgĩe na kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ wĩna ma na kwĩna ũtheri. Ongorwo wĩna ngiri 5 ngiri 10 ngiri 20 thiĩ na icio iraciaria cio ndĩ mwana wanyu gũkũ na nĩ ndoka ũguo hana na ndĩ na mamũciari wothe ũkwenda mwana wake aikare wega ndangĩkũingata kana kwĩre ndũno kũrĩa kwagĩrĩire tondũ rĩrĩ onake ndatwarĩte ngiri 100 ambĩrĩirie na hau thabarĩ ĩyo ĩmwe ĩrĩa yambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe ĩkagũtuĩka rũgendo rũnene. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ na ngũririkania ũhoro wa dinner itũ our upcoming dinner restoration of the hurting heart ya able mothers ĩgakorwo ya August no nĩ tondũ wa some few logistics nĩ tũgũka kũmwĩra in our next video no ikarage ũkĩmakaga diary yaku atĩ mweri wa 8 nĩrĩo tũgũkorwo na dinner itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo after every 3 months. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na wĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa channel ya The Battle Within. Subscribe ũngĩkorwo hihi wĩna ũndũ ũgũthĩnagia you are depressed you are in stress ĩtĩkĩra kwaranĩria na Meshak nĩgetha agũteithie ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa stress ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa stress ya kĩhiko cia ciana ciaku wĩtĩkĩre kũmwarĩria nĩ akoragwo na wabici na nĩ egũkwĩrĩra harĩa wabici yake ũkũmĩkora ũngĩmũhũrĩra thimũ. Ĩtĩkĩra gũ-subscribe YouTube channel yake na nĩgetha tũkũre hamwe nĩ tondũ twĩ family ĩmwe. Ngai akũrathime o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. We ũta-subscribe ĩtĩkĩra gũ-subscribe KTG Official ĩtĩkĩra gũ-subscribe na nĩgetha tũtwarane wega hamwe. Namba ciakwa itirĩ iracenjia nĩ 0722 278742 0722278742. Yakũrathime na gwĩke wega na gũtũma ũgĩe na ũgĩ ona wa gwĩka maũndũ. Foundation ya kĩhiko ĩra Ngai agũthondekere nĩ tondũ nĩ ahotaga. Marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wĩke marĩa ũtangĩhota tiga gwĩkuithia mũrigo ũtangĩũria kĩũria rũciũ ũhote gũcokia. Mwathani akũrathime o nginya rĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.